Handa mĩtĩ ya matunda ta ũyũ ũrona haha, twahandire hamwe na ciana ici na nĩ ũrona ũmũthĩ ũyũ wĩna matunda. Ũgĩka kambĩini ciaku cia kũrehe mogarũrũku kana nĩ gĩthomo-inĩ kana nĩ maũndũ ma marĩa matũrigicĩirie, nĩkĩĩ gĩtũmaga wende kwambĩrĩria kũrĩa cukuru-inĩ na makĩria cukuru cia mũthingi? Reke ngwĩre, ũngĩenda gũtoria mbara ĩyo yothe, gerera ciana. Ciana njugaga ihana thibũnji, ũrĩa ũmĩitagĩrĩria maĩ kanyua maĩ, nĩguo kana kahana. No kana kau wagathomithia bata wa mũtĩ ũcio, gatigeherera. Gwĩ cukuru ĩmwe twathire ĩtarĩ na rũgiri, tũgĩcoka thutha wa mĩeri ta 2 kana 3, mwarimũ agĩtwĩra ciana irathire iraga aciari ao mũtigũka kũrĩithia ng'ondu cianyu na mbũri cianyu cukuru tondũ mũtĩ wakwa nĩ ũkũrĩo. Kana kau tũkeraga mũtĩ ũyũ woma ũmenye nĩwe weka atĩa, ũmake mũtĩ waku tondũ ndũbataire gũkorwo ũgĩka atĩa, ũkĩũma. Wanjohi nĩ arakenerera gũkorwo acangĩire harĩ ũhoreru na ũgemu ũrĩa ũrĩ cukuru-inĩ ũyũ, tiga ũhunyũrĩtwo nĩ riũa rĩ ihinda iraya rĩrĩa rĩrarĩte na rĩhĩrĩirio nĩ ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. Twĩna wĩyendi mũingĩ mũno, ũgakora atĩ mĩtĩ ĩrĩa ũrathiĩ gũtema, ta rĩu ũngĩrora mũtĩ wĩtagwo red cedar, mũtĩ ũcio ũikaraga mĩaka ta 50 ũngĩgakũra. No tondũ nĩ ũrĩ mbeca mũno mũno mũno, tondũ nĩ hardwood na nĩ ũrĩ mbeca mũno, niĩ ngwenda gũtema mũtĩ ũcio. Ndirenda kũrĩha thogora wa kũũhanda, no nĩ ndĩrenda kũrĩa matunda maguo. Koguo korwo Akenya twetĩkĩra gwĩciria ũrũmwe, atĩ ũmũthĩ ndathũkangia mũtitũ ũcio, to gwakwa gũkwaga kura, kana to gwakwa jirani gũkwaga kura, ithuothe nĩ tũkũigua ruo rwa ũthũkangia wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Wanangi wa marĩa matũrigicĩirie ũrĩa ũratũmĩte bũrũri ũkorwo na riũa inene na ng'aragu ĩrĩa njũru mũno ihinda-inĩ rĩa mĩaka 40 ũcangĩirwo nĩ andũ kuma mĩena ĩtiganĩte na Wanjohi nĩeyoneire na maitho maya makĩhanĩka. Ndageraga njĩra ya twĩtaga ya mũtitũ na ndacemanagia na marori makiumĩra makuĩte mĩtĩ, mĩgogo ya mĩtĩ, na ndahũraga mbica, koguo ndaumĩraga ngĩhũraga mbica ngaiga, ndarĩ na folder ihũrĩtio ũguo ĩna mĩgogo ĩyo. Na mwaka wa 2018 January ndainũkire gĩcagi na ngĩikarania na andũ maigana ũna itũra, makĩnjĩra, na nĩmanjĩrĩte mũno, Wanjohi, mũtitũ witũ nĩ ũgũthira wa Kabaru, na niĩ ngamera nĩ njĩkĩte maũndũ maingĩ ona inyuĩ oyai kĩ jukumu ĩyo. No mũthenya January, tondũ nĩ kuraga December, kwabataire gũkorwo na maĩ, no January nĩ kwa gũtiarĩ na maĩ, na ũhoro ũcio ũkĩhutia mũno. Ici no imwe cia ciĩko iria ciatũmire Wanjohi ambĩrĩirie kambĩini ya gũtetera mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ mwaka wa 2018. Ti mbara hũthũ tondũ arĩa marutaga wĩra ũcio mamuonaga ta thũ yao, no maitho make marona kabere ka ũrĩa rũciũ rũngĩkorwo rũrĩ rũruru andũ mangĩgitĩra marĩa matũrigicĩirie kana rũhunyũke nĩ ũndũ wa mahĩtia ma andũ. Thirikari nĩ yanĩrĩire ĩkiuga gũtigũkorwo na gũtemwo kwa mĩtĩ thĩinĩ wa mĩtitũ ya thirikari na ĩrĩa twĩtaga ya community, koguo nĩ mĩtitũ ya mũingĩ, nginya rĩrĩa tũkũhota kũhanda mĩtĩ ũrĩa kwagĩrĩire na maũndũ maingĩ mathiaga ũru mahote gũkorektwo. Ona Tobiko aingĩra rita rĩa mbere ambire kũgwa Kabaru, twarĩkia mbara ĩyo ya mĩtitũ nĩ twagĩire na kĩndũ twĩtaga peace agreement. Twacemanirie hamwe nginya na Kenya Forest Service, tũgĩcemania na andũ a CFA, Community Forest Association, na tukiaria tukiuga ti mbara ya kũhũra andũ individual, nĩ ũhoro wa kũgitĩra mĩtitũ itũ. Na ngwĩciria nĩ tũkinyũkithĩtie makinya mega mũno tondũ gũtiarĩ natharĩ ya mĩtĩ. Mwaka ũcio twareheirwo forest watũteithirie kũhanda natharĩ ĩrĩa yatuĩkire nene biũ thĩinĩ wa Kenya. Nĩ tũhotete gũcokia mĩtĩ ĩyo yothe yatemetwo, nĩ tũhotete gũcokia. Kambĩini ya thirikari ya kũhanda mĩtĩ ĩtanyihĩire birioni 15 ĩgĩtongorio nĩ President William Ruto nĩ ikinya Wanjohi arauga rĩkũhũra njeki wĩra ũrĩa arĩa maratetera marĩa matũrigicĩirie marutaga. Tũngĩaga kũthomithia andũ arĩa marigicĩirio nĩ mĩtitũ, tũmetaga hakwa acio nĩo custodians kana andũ arĩa magitagĩra mĩtitũ, tũngĩaga kũmathomithia bata wa mĩtitũ, bata wa iria, bata wa rũĩ, tũgũkorwo tũkĩhĩtia. Tondũ ta rĩu niĩ nĩgetha mbara ĩyo ya mwaka wa 2018 ĩcace, nĩ ũndũ andũ a gwitũ nĩ manjĩraga mĩtĩ nĩ ĩraumĩrio ũtukũ na nĩo maraigua. Ĩno nĩyo computer lab itũ. Wanjohi marĩ na mũrutani mũnene wa cukuru ũyũ wa Kabuku Maratũceria kĩrathi-inĩ gĩa kompiuta iria ateithĩrĩirie kũheana gũkũ na iria arutani maratũtarĩria umithio ũrĩa ikoretwo naguo kũrĩ arutwo. Akĩrorera kĩrathi gĩkĩ gĩa kompiuta ndarĩ na nganja nĩ akinyũkithĩtie arutwo aya makinya manene harĩ gũkinyĩra ũgĩ wa mĩtambo ya kĩrĩu. Ndambĩrĩirie gwitũ Kabaru na nĩ nderaga arata akwa nĩ tũthiĩ tũgathomithie ciana citũ tũgeke mentorship tukimonagia computer gakwira uka na computer yaku uka na laptop yaku. Ciana ici tionete computer mbere na gũkũ nĩ Nyĩrĩ ta kĩnjĩre kũndũ ta Turkana. Ona rĩciria rĩrĩ rĩaumanire na wendo wake wa kũnyihanyihia mwatũka ũrĩa ũrĩ ho gatagatĩ ka arutwo arĩa makoragwo na mweke wa gũthoma na kompiuta na arĩa macemanagia nacio macereirwo. Ndaingĩra kambĩ ya University ya Nairobi ndakorire kothi yetagwo Introduction to Computers. Ngĩra na ngoro maya nĩ mahĩtia mũno kuona atĩ ciana irathoma tũroka gũthoma Introduction to Computers thĩinĩ wa university na gĩkĩ nĩ kĩndũ gĩbataire gũthomithanio rĩrĩa mwana arĩ primary school. Ũtungata wake kũrĩ mũingĩ aũhingagia na kwaranĩria na arutwo makĩria a mũthingi kũmahe mwĩhoko na kũmateithia gũtema njĩra ya gũtũma rũciũ rwao rũcangarare. Gwĩ cukuru twathire tũgĩkora ciana icio ũndũ ũrĩa mendaga mũno twana twa tũirĩtu nĩ kũhikĩra atwarithia bodaboda na tuo tũmwana nĩ gũtuĩka atwarithia bodaboda tondũ kuma bodaboda ũingĩre Sienta. No ũmũthĩ ũyũ ciana icio ira nicio nĩ cukuru ĩmwe iria iratongoria thĩinĩ wa constituency ĩyo. Ithiaga cukuru ngona tũirĩtu tũkomeire desk tũtangĩaria mbere ya andũ na tukaria na twana tũu tũgĩcoka rĩngĩ ũkaigua nĩwe prefect nĩwe head girl anga nĩ maraikirio ũyũ nja maracokio ũyũ tukona atĩ nginya kwĩĩtĩkia kwao nĩ kũrongerereka. Kĩrĩa gĩtũmaga amenye we nĩ gĩtugĩ na wĩra wake nĩ ũrahutia mĩtũrĩre ya andũ nĩ ikĩro-inĩ iria atambũrĩtwo nacio. Na nĩ thiĩte kũndũ kũnene mũno, nĩ hetwo iheo nyingĩ mũno mũno mũno, nĩ hetwo kĩheo gĩa top 40 under 40 mwaka wa 2019 ndetirwo kũrĩa New York ngĩkorwo ndĩ mwaria wa mbere thĩinĩ wa mũcemanio wetagwo UNGA kana UN General Assembly. Kũu nĩkuo anene a mabũrũri mothe macemanagĩria na matikũheaga kanya ga kwaria okorwo matirona ta ũkinyanĩirie, no okorwo nĩ ũkinyanĩirie maragwĩta tondũ nĩ ũkinyanĩirie nawe wĩkuĩte mũndũ ũkinyanĩirie. Nĩ hetwo kĩheo Uganda gĩa gũkorwo ndekire fellowship kũu ngiuma ndĩ valedictorian kana mũrutwo ũrĩa mwega mũno thĩinĩ wa kĩrathi kĩu, koguo ndingĩhota gũtara maũndũ marĩa nyonete. When you think about the fourth industrial revolution, many will call it the digital revolution, but I call it, for me I see it as a combination of the three previous revolutions. Na kũrĩa guothe Wanjohi anyitwo ũgeni kwaranĩria na andũ ikĩro itiganĩte atigagĩrĩra nĩ amaiguithia bata wa maũndũ marĩa atetagĩra ma kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie, gũthomithia arutwo mathomo ma kompiuta kuma marĩ anini na kũhe arutwo mwĩhoko wa kwĩrutanĩria mũtũrĩre-inĩ. Kuona twambĩrĩria mbara ya kũgitĩra mĩtitũ itũ na thirikari ĩgatũthikĩrĩria nĩ ũrĩa mbara ĩno ĩcacire ĩkahinga ũtemi wa mĩtĩ nginya handũ harĩa tũgũkinya tuone atĩ rĩu nĩtwathondeka maũndũ marĩa mararĩ na thĩna rĩu no tũcokerere. Koguo ũcio nĩguo ũhotani harĩ niĩ. Ũhotani nĩ gũka cukuru ta ĩno ngerwo kompiuta iria twarehire nĩcio irahũthĩka na CBC. Rĩu ndoka cukuru ĩno ndona makondobia maya ngamenya nĩndahotana tondũ kĩoneki gĩakwa kĩarĩ atĩ cukuru ici nĩ igũkorwo na matunda ciana ici ingĩrĩa kana gakona no gakorwo gatarĩte karĩa ikondobia rĩgakinyũkithie makinya maigana ũna. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ rĩu tũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ. Twanjie na riboti kuma kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa thirikari ya kaunti ĩyo ya Laikipia ĩranĩire kũgacĩrithia mbĩtĩka cia mathako na nginya ũkũria wa taranda itemi-inĩ rĩa kũnyitĩrĩra andũ ethĩ. Kũringana na mũnini wa gavana Ruben Kamuri, makĩria ma ciringi mirioni 30 nĩ cigĩtwo keheri-inĩ kũgacĩrithia mĩhang'o ya ũkũria wa mathako. Peter Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Munini wa gavana wa Laikipia Ruben Kamuri atabanĩtie icera kĩharo-inĩ kĩa Nyahururu na kũgĩa na kwaranĩria na athaki hamwe na anyiti itemi angĩ a mathako itemi-inĩ rĩa gwetha ũrĩa thirikari ĩbatiĩ gwĩka kũgacĩrithia mbĩtĩka itiganĩte gĩcigo-inĩ kĩu. Na haha haitũ Nyahururu Stadium atĩ twĩna talent academy, twĩna academy itũ ya kids To a tune of 50 kids arĩa maratrainĩrwo kĩharo-inĩ gĩkĩ. That's a major achievement, and that one has been done by one of the good men who are here. Kiumia gĩthiru thirikari ya Laikipia nĩ yarugũririe mbĩtĩka cia kũhĩtanĩra gĩkombe kĩa gavana, mbĩtĩka iria rĩu inyitĩte thĩng'a, na kũringana na mũnini wa gavana gĩkĩ no kĩambĩrĩria. Augĩte marĩ na matanya ma kuongerera kĩgĩna kĩu itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria kũgacĩrithia rũhonge rwa mathako, ũndũ ũrĩa ũgathĩrĩirio nĩ MCA wa Igwamĩtĩ Irene Wacuka hamwe na athaki matiganĩte. Government ĩno tũramĩkire sure nĩ hagĩa na budget ya kũrũgamĩra ũhoro ũcio wa mathako to a tune of 30 million, na for sure tũgũtwarithia kuongerera budget ĩyo at the next financial year, tũgakorwo nginya na budget nene biũ. Tũhotete kwanjia ũhoro wa Governors Cup, twanjirie Thursday na tukirira andũ aitũ nĩ tũgũikara tũgĩbuatagĩra tuone ũrĩa tũrathaka mĩthako ĩno. Ũmũthĩ haha Nyahururu ndĩna gĩkeno kuona ũrĩa mĩthako ĩrathiĩ. No nyende tũkorwo twambĩrĩirie gũthondeka kĩharo gĩkĩ, tondũ ona mathako maingĩ maroka gũkũ magatwarwo magacoka Nyandarua, nĩgetha tuone kĩwanja gĩkĩ nĩ gĩaikara ũrĩa kĩagĩrĩire, na ndingĩhoya gĩakwo o rĩmwe once and for all. Nĩ twakena mũno tondũ mateta maitũ tũgwĩciria nĩ makinyĩrĩra mũndũ ũrĩa mabatiĩ gũkorwo magĩkinyĩra. Athaki nĩ magathĩrĩria ikinya rĩrĩ makiuga marĩ na mwĩhoko atĩ ciĩranĩro ici nĩ igũkinyanĩra. Ngiribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Ũngĩ nakuo athaki a timu ya airĩtu ya bũrũri ya mũbira wa magũrũ nĩo Harambee Starlets maugĩte meharĩria mao nĩ mathiĩte na mbere o wega na marĩ na ũma kana makĩrĩka nĩ magakorwo maharĩrĩkĩte kũigana na nĩguo makahota kũhũra timu ya Albania ngucanio-inĩ ya kĩũrata. Athaki aya mathiĩte na mbere na meharĩria mao, na kiumia gĩkĩ nĩrĩo athaki maratimĩra 17 arĩa mathakagĩra irabu cia nja ya bũrũri matanyĩtwo kwambĩrĩria gwĩkinyia gũkũ bũrũri-inĩ kũnyitanĩra na aruna ao arĩa makoragwo gũkũ bũrũri-inĩ. Ngucanio ĩno ya Kenya na Albania gĩathakwo tarĩki 11 mweri ũyũ mũciĩ-inĩ wa Tirana, na nĩyo ngucanio ya mbere ya airĩtu aya kuma rĩrĩa Kenya yakanjĩirwo mũthako ma kĩmabũrũri nĩ kĩama gĩa FIFA mweri wa kerĩ mwaka mũthiru nĩ ũndũ wa thirikari kũingĩrĩra mathako. Tulikuwa tuna feel pain sana vile hizo makantisi zinacheza na sisi hatuchezi. So mimi kitu naweza sema, hiyo opportunity kukaa 1 year bila kucheza ball, competitive football ni noma sana. So mimi kitu naweza sema, tumepewa opportunity, tunaenda kucheza hiyo friendly, na tunataka kupromise watu wetu, our country, tunaenda kumake, tunaenda tukuwa make proud. We are going for the win. Venye tutatrain ndio tutacheza, and then like our hatujaicheza nao, is our first maybe match, and like venye tutatrain ndio tutacheza, and like venye naona technical bench na tupush pia sisi tunasukuma bidii tu, yeah. Mafans kitu naweza waambia, this time round tuko hapa, tumepata hiyo chance, hatutawaangusha. Na kuma kũu iharo-inĩ hau nĩho tũgũtirihĩra mũtambũrũko witũ wa Inooro thaa 3. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa we wanyitanĩra na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie nginyagia haha tũrekĩra gaturumo. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno makĩria, no ũmũthĩ nĩ ũgũtwĩtĩkĩria tũremwo nĩ kũrongoreria ndũmĩrĩri icio kumana na tabarĩra ĩrĩa tũgũtiga nayo ya wonjoria na ũthundũri. Ũmũthĩ tabarĩra ĩkĩrongoreria mwonjoria ĩthondekaga ngirathi cia marangi matiganĩte ta iria ciĩkĩragwo makanitha-inĩ ngũrani. Gĩa na ũtukũ mwega, tũgũtiga na tabarĩra ĩyo. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tuma hamwe na Njoki Chege arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Ngatho cia mwanya mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ na ngũnyita ũgeni thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV. Makinya mathaa ma gũtonya thĩinĩ wa thoko tũng'etĩre biacara ĩregarĩrwo thĩinĩ wa tabarĩra ya wonjoria na ũthundũri. Ngwĩraga ndĩ mwonjoria namba ĩmwe Ng'ang'a wa Njoroge. Ũmũthĩ twarĩria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo art ya kĩndũ gĩtagwo icicio kana nĩ kũgemia icicio, na art ya icicio yambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 7th century kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha, Nĩ tũthaa bũrũri-inĩ wa Britain. Arĩa manacera kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha, mwanathiĩ makanitha-inĩ, mũkona makanitha makĩtwo na icicio thaka mũno, icicio cia mĩrango oro ũndũ ũmwe na icicio cia ndirica. Kũu nĩguo, kũu nĩkuo art ĩno yakĩambĩrĩirie mwaka ũcio wa 7th century. Ngwĩciria kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ nĩ ta kĩndũ mĩaka 1400 na kĩndũ hau igũrũ. Koguo ũmũthĩ art ĩyo nĩ yakinyire gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ, tuone ũrĩa andũ maramerutithia wĩra na tuone ũrĩa art ĩno ĩkĩhana gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ.